Reverend Cephas kwero atia rucine. Ndire mwega muno barozi. Ndiagikena ni gugwita Jumenge. Nima. Tukirorete gugithie kanitha. Rucio. Na actually gwiciria riri. Actually gwiciria ona ni umuthi tondu aria magithiaga Saturday no nginya makiambia umuthi. By the way, ni kuma umuthi. Riu ndiyo gugikaire atia na mihaririria hana atia. Ndiyo kana we ni urona Mukristiano ni ekuhotha Gwathika. Tondu kwanonekana we maundu maingi kanitha-ini twanaigua kanitha ni iraiywo twanaigua maundu maingi marahanika kanitha-ini. Nima. No tutiri ningi twakiona ningi kwina watho ta ucio riu gikiritwo ati ni ugukorwo ati wina murata guo no ndungimukuhiriria no mwe nyumba-ini ya Ngai. Barozi tugaga atiriri. Ngai hindi ria umbaga athiri. Ndamiumbirie akirikia na muthenya umwe. Maithe ndikaniwe muthenya wa mbere hindi ya Ngai umbire thiri. Augire ni kugia utheri. No kuiyurite mai. Koguo ndungionire handu ha gukinya. No kwina utheri. Na agicoka akiuga atiriri akiona utheri ucio ni mwega. Ona korwo gutiagirite piu ri. O hau utheri woneka ri. Agikenera utheri ucio. Koguo ona ithuĩ ri. Uguo twamba kuhingurirwo ri. No tukenerere utheri ucio. Tugitikagia atiriri. Niguo. Mai no mekuma. Tondu kwari ona mai. No ni kwari utheri. Niguo. Na no wega tuge atiriri. Ni wega Gwathika. Ningi gukorwo na witikio ri. Ti gukorwo ati no warega kurumirira uria kuhana. Niguo. Na ugi ni mwega muno barozi. Taru ucio ithuĩ tugakorwo kanitha-ini. Na tugakorwo ndigana rimwe. Na tukorwo na ibada igiri. Taru ira twatinda tugicora kuu. Tugibanga haria gitege kuigwo. Haria gitege kuigwo. Na no nginya umuthi gutinda kuu gukihurwo ndawa uguo. Riu andu igana ni maraiganira twambiriria hau. Riri wathukiragia horo igana ri thoguo ni guconsider motho riu andu igana still gucoretwo ndenda urore social distance yo na andu igana kanitha no ukone munene no wage kuiganira nginya acio igana niguo tondu riria wagikira 1.5 meters ri. Yes. Kana murahuthira 1 meter kana 2 meters I don't know. 1.5 1.5 uri. Acio ni andu igana maikara hau gatagati angieri. So wira kibarua. No barozi tugiuga atiriri. Ni matau none kanitha taruko ni makanitha manene muno. Na mena space nene muno. Ta imagine space yo yothe tigitwo hena andu igana tu. Na hena kundu kungi andu igana matingiiganira space niyo. Ni tondu space ni nini. Niguo. Nima ungirwo na dimension iyo ri. Ni ndauga ti kuri ati mai mathirite. No ni kautheri kanini. Na twina witikio. Tondu tukuhota riu mbere githe tutira andu marathia kanitha-ini na makahoya na andu 15 o aini tu. But this time ni mongerereka. Tukire na witikio tondu tuguthii na mbere tukihoya. Atari ni kuma andu ringi ta 15 guthii uguo riu ukongerereka nginya igana. One. Riu guthii kuongereirwo. Guthii kuongereirwo ro uguo. Riu andu ande igwira tha muno ri. Andu aria matakuaga Bible. Mendete gucia ya neighbor. Ndocio mukona ihinda iritu muno. Tondu riu wi hakuhi wike ni uronekana wega. Yes. Riu riu andu matigwetua ringi riu ni ihinda riega ria gukorwo mundu agikura spiritually gwiciria wega. By the way. Tondu ndigwiciri mundu wa gwitua riu no oke ikare kanitha. Ona ndina andu na mako kanitha-ini ni andu serious tondu omenya ningi kuna andu matarathie kuna andu marathie. Ona kuna andu mabati guthie makuga matiguthie. No mekuru andu mari na kiguoya kiu. Niguo. Na andu matirigite kanitha hota gukora mundu arokira thaa ithirire. No menya ni ithaa rimwe koguo ibada ni thiru. Hota gukora nginya ni thirire. Ni. Na ti mundu wothe ugoka ugetikirio still kuingira no wega tumenye uguo. Na toro uguo no nginya ambe thimu haria koguo no uke wigwo karumu karia karatengwo. Ini tondu temperature. Kariera gaku kangionekana we iguru ri.
Yes. Ndũ no uko umire muciĩ na wĩna Bible no ndũkũingĩra. No ikore igĩtoka rumu uroroka na temperature ne yacoka no mokana ndĩ nacoka. Na no ũkĩ ũtarĩ mask na gũtikĩrĩ atĩ na cia gũkĩheanwo tũkwĩre ũcoke. No uko ũtarĩ mask ndũngĩkĩingĩra ũtarĩ mask no nginya. Wĩrwo ũthiĩ wethe mask ndũngĩingĩra ũtarĩ. Ĩni. Na ndika Mukristiano nĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ gwathĩka hihi ũngĩtũhutĩria ndagĩka igĩrĩ tondũ ndĩramenya hihi hakĩrĩ ũrĩa ũkũharĩrĩirie no ũhoro wĩgiĩ gwathĩka na Mukristiano rĩ. Especially gwathĩkĩra thirikari rĩ. Yes. Mũndũ ũtarahota gwathĩka nĩ mũndũ gũtĩa Ngai. Baruthi rĩ. He ũndũ ũmwe kiugo kĩa Ngai kĩngenagia. Maandĩko mugĩte andũ arĩa gũtĩo rĩ nĩ mabatiĩ gũtĩo. Na Biblia nĩ ĩtarĩirie andũ arĩa mabatiĩ gũtĩo. Na tugĩte atĩrĩrĩ in fact he ũndũ ũmwe Ngai angenagia ũrĩa arĩtie. Augĩte mũngĩaga kũndĩa rĩ ndikamũtĩa. Kĩu nĩ kiugo gĩake. Mũngĩaga kũndĩa ndikamũtĩa. Koguo Ngai rĩ nĩ tũbatiĩ kũmũtĩa. Koguo mũndũ wa mbere Biblia yugĩte tũmũtĩe nĩ Ngai. Ũcio no wa mbere. Mũndũ wa kerĩ twĩrĩtwo tũmũtĩe rĩ nĩ mũtongoria. Andũ arĩa mathĩtwo kana andũ arĩa mamũrĩtwo matongorie bũrũri. Maandĩko mugĩte tũmatĩe. Koguo ndũngiuga atĩ we na Ngai na ndũramatĩya nĩ wega tũmatĩye tondũ nĩ maandĩko mugĩte ũguo. So Biblia na Baruthi twĩcũthĩrĩria kwĩ andũ makĩria na Ngai yugĩte tũmatĩye. Rĩu he hĩndĩ Saũlũ rĩ aregetwo nginya nĩ Ngai na maguta magĩtĩrĩrio David. Na David akona kanya ga kũraga Saũlũ. Athiĩte gwĩteithĩria handũ ngurunga-inĩ na ngurunga ĩrĩa areteithĩrĩria rĩ Daudi hau thĩiniĩ. Na nginya aya marĩ na ndaru makamwĩra atĩrĩ ũyũ thũ reke tũmũrage. Daudi akiuga nĩ mũitĩrĩrie maguta kana ena ũru wake kana ndarĩ ũru wake. No one governor ete na ũru wake, no one MC ete na ũru wake, no one mũndũ ũngĩ na ũru wake. No as long as nĩwe mũitĩrĩrie maguta hĩndĩ ĩyo ũbatiĩ kũmũtĩya. Na nĩkĩo Daudi augĩte rĩrĩ nĩ mũitĩrĩrie maguta. Baruthi he kamwana kamwe kamakagia mũno. Gathire gakĩra Daudi atĩrĩrĩ atĩ nĩ niĩ ndoraga Saũlũ. Tondũ Saũlũ hĩndĩ ateng'erio nĩ Afilisti rĩ onire ndikwenda kũragwo nĩ Afilisti. Akĩra mũndũ ũrĩa wamũkuagĩra indo cia mbara atĩrĩrĩ njũraga na rũhiũ. No mũndũ ũcio akiuga aca. Saũlũ agĩkomera rũhiũ rwake akĩyũraga. Kamwamareki kamwe gakĩhĩtũkĩra hau gakĩona Saũlũ nĩ akuĩte. Gakĩmũtunya thũmbĩ yake na mbangiri ya guoko. Gagĩteng'era kwĩ Daudi gakiuga atĩrĩrĩ nĩ niĩ ndamũraga na ndakũrehera thũmbĩ ĩno. Githĩ ndũtũrĩte mĩendete? Githĩ twacagũrĩtwo ndakũrehera mĩkĩre? Daudi aiguire ũru mũno akiuga na ndũngĩigua hihi ũkĩhutia mũitĩrĩrie maguta no wamũraga. Ũguo wauga rĩ nĩwe wethitanga. Atangathire akiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ oragwo. Kamwana kau koragirwo nĩ kũruta wĩra wa maheni tiko koragĩte Saũlũ. No geciragia koraga mũnene rĩ Daudi nĩ egũkena tondũ Daudi nĩ atĩĩte Saũlũ onokorwo nĩ aregetwo. Nĩ tondũ arĩa maikarĩire itĩ ũngĩaga kũmatĩya ndũgatĩyo. Nĩ tondũ mena grace. Baruthi tathikĩrĩria ona to arĩa maikarĩire itĩ tondũ he mũndũ ũkorwo nĩ atheremete biacara-inĩ na we ndũrĩ na grace ĩyo ya Ngai. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũtherema biacara rĩ no nginya ũmũtĩye. Angĩkorwo hena mũini rĩ na nĩ ainaga na we ndũngĩina take rĩ ũngĩaga kũmũtĩya rĩ ndũkaina. Angĩkorwo weriragĩria gũtongoria na arĩa maratongoria mandũ matĩyaga ndũgatongoria nginya kanitha ũgatuo mũnene wa yuthi wĩtanaga mũcemanio yuthi othe makainũka. Tondũ nawe arĩa marĩ harĩa igũrũ ndwamatĩire. Nĩ wega gũtĩya arĩa na kũmatĩya rĩ nĩ gwathĩka ũrĩa mauga. Na tathikĩrĩria gwathĩka gũkĩrĩte magongona marĩa mangĩ mothe. No wĩke maũndũ maingĩ mũno. Saũlũ rĩ erirwo athiĩ anine Amaleki no akĩaga kũmanina. Agĩtigia ng'ondu iria ciarĩ noru mũno na agĩtigia mũthamaki wetagwo Agagi. Ndoka gwĩ Samũeli rĩ akiuga nĩ ndathĩka nĩ ndeka ũrĩa ngwĩrĩtwo. Samũeli akĩmũria atĩrĩrĩ mĩani ĩyo ndĩraigua rĩ ĩrauma kũ? Tondũ nĩ erĩtwo ũrĩa gwĩka no akĩaga gwathĩka. Gũtirĩ kĩndũ kĩega Baruthi ta gwathĩka ũrĩa Ngai auga. Gũtirĩ kĩndũ kĩega Baruthi ta gwathĩkĩra nene itũ, gwathĩkĩra aciari itũ, gwathĩkĩra atongoria itũ.
tau nä twambe tũkaheo mĩtaratara na no wega twathike tondũ barothi ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ rĩu niĩ ndĩ haha ngũthiĩ ngĩgeithagia andũ othe ndĩna wĩtĩkio na no uge ũguo by the way ni ngathiĩ kanitha rũciũ mandĩithe ngĩhangia andũ othe ndĩthe ngĩhangia othe na nĩ ũkuona Ngai etwo Ngai no thikuo by the way na Ngai etwo Ngai so nĩ wega harĩa twĩkinya wĩtĩkio ha wĩtĩkio ha gwathĩka twathĩke ha gũtĩana tũtĩane ũndũ ũcio barothi waria no wa bata mũno tondũ Ngai nĩ endete na he ũndũ ũmwe ũngenagia barothi Petero atũrĩte ategete thamaki ũtukũ wothe no ndategirie kĩndũ no rũcinĩ rĩ Jesu agĩũka handũ hau na atanamũringĩra kĩama rĩ ambire akĩmũhoya marikabu ũmenya ndanataga kĩndũ no amũhe marikabu ĩno rĩ unjĩrie kũu amwĩraga atĩrĩ amũtige na gũtega thamaki rĩu marikabu ĩno rĩ ndambe ũhe ndĩmĩhũthĩre hanini ndĩmĩhunjĩrie ĩtuĩke pulpit na rĩngĩ ngio nĩ Petero ndajirie no menengerire Jesu amenya ũrĩa ngĩrĩkĩte tũkamũgima ndĩ na kĩndũ ambire akĩmũnengera marikabu Jesu akĩhunjĩria marikabu amehunjĩria rĩ kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ amba kũmũnengera tu amũnengera tu amwĩrire mefti ha rũtere-inĩ nĩ kwagĩire na change ambathĩka gwacoka kwahunjio rĩ akĩmwĩra rĩu twara harĩa hariku erirwo twara harĩa hariku after kwamba gwathĩka kũheana marikabu nĩ igana ũmũthĩ toko gwathĩka kũu nĩkuo gũkũringa kĩama toko gwathĩka kũu nĩkuo gũgwĩka ũndũ na bũrũthi ndĩkĩri na kuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa thamaki ĩrĩa atatũ mathiũrũkaga kũrĩa werũ-inĩ matarĩ kĩndũ rĩ Elisha amerire atĩrĩrĩ thiĩ mwenje mĩtaro kũu tondũ nĩ ngũrehe maĩ macio mũrabatara ĩko mangĩugire nĩ thamaki matikwenja mĩtaro matikũhaka gĩko matingĩonire maĩ koguo nĩ mambire kũgerio na gwathĩka mbere after gwathĩka rĩ maĩ macoke moke tũtiethĩke maĩ moke na rĩu rĩ ũkĩrĩ mũndũ hihi ũroiga pastor witũ tũkĩiguaine mũno no nginya njĩke deliverance ndingĩthiĩ kanitha-inĩ na nyume itarĩ deliverance rũciũ no nginya njĩkwo deliverance bũrũthi rũciũ no nginya tũkahoera andũ no tũtikamahutia na guoko yũrĩa nake ũmenyerete kũigĩrĩrwo guoko aiguaga aigĩrĩrwo nĩ ahona barothi nĩ igana Jesu ahutirio na moko nĩmenya nĩ atarĩ nĩmenya Jesu arona mũndũ akamwĩra wĩtĩkio waku nĩ watũma ũhone na menya nĩguo meraga in fact ti andũ aingĩ Jesu ahutirio na moko ũkĩrĩ nao ahutirio na moko no ameraga wĩtĩkio nĩ watũma ũhone tathikĩrĩria maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ Ngai agĩtũma kiugo gĩgĩkũũra andũ na gĩkĩmahonia koguo kiugo nĩ kĩhonanagia na kiugo nĩ Ngai barothi katohonokaga nĩkĩ ĩno menya kũhonoka ti kũhoerwo barothi kũhonoka ti kũhoerwo kwĩ andũ meciragia ũhonokaga wahoerwo aca gũtirĩ vaci ugĩte ũhonokaga wahoerwo tũhoyagĩra andũ mahonoke nĩ tondũ wa assurance no kũmahoera ti gũgũtũma mahonoke wĩtĩkagia na ngoro ũkaumbũra na kanua ũkahonoka koguo nĩ gwĩtĩkia na umbũre ũhonoke kwanja andũ makahona mũno tondũ magetĩkia mũno ona matahutĩtio nĩ mahona magetĩkia kiugo reke tũhoe ũcio ũguo nĩguo Ngai egũbangĩte twĩke ũmũthĩ Ngai ekwendaga tũigue ũguo nĩguo alright thank you tũhoe mothe nĩ tũragũtĩa nĩ tondũ we nĩwe waragia na ngoro citũ no tũthamakagĩra no twĩte mũthamaki tũtĩe atongoria aitũ mũthamaki na twathĩke na nĩ tũramenya we wĩho na kiugo gitũ mwathani wĩho nĩgetha ũtuonekanĩre kũrĩ andũ mũthamaki marigwa morĩtwo nĩ hinya no we wĩna kiugo kĩao na maandĩko mao mahe hinya mwathani arĩa morĩte mũthamaki marohona arĩa mũthamaki marigwa maũndũ mamaritũhĩire ingĩra gatagatĩ tondũ we nĩ wĩkaga arĩa mũthamaki mona tamakinyĩte mũthia ingĩra gatagatĩ mahotanĩre no ngĩke maũndũ mega tũgũtĩa tondũ watũigua na no watũthikĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hoya ona twĩtĩkie amen kwĩrwo ũrĩa mũndũ angĩkũnyita by the way mũndũ ũngĩenda kũnjarĩria kana ũkĩhũrĩra thimũ no ũhũrĩre 0726511792
kana ujothe thini wa page yakwa Reverend Cephas Karanja na Ngai mũrathime na mũke maũndũ mega. Na rũciũ ti harĩa kĩrĩa Dandora. By the way, arĩa magoka rũciũ twakorwo na ibada igĩrĩ. Kuma thaa 3 nginya thaa 4 na kuma thaa 4 na nuthu nginya thaa 5 na nuthu. Okay. Yes. Mũndũ atheke. Mũno nginya. All right, thank you so much.